Nyitana na ũhoro na alright, rĩu he marĩtwa, wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Royce wa Mũhu. Royce wa Mũhu. Ĩĩ. Kuma kũ? Kuma Naikuru. Kuma Naikuru. Ĩĩ. Ndio. Na nĩ ũgũcereirwo? Ĩĩ, nĩ njereirwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na no nĩ na no nĩ no gũkĩũra tongĩrĩa mũgeni gũkũ. Ĩĩ, ona ciothe wona nginya cũcũ ũcio mũkũrinũ wona haha rĩ, kwanja rĩu nĩ mũkũrũ gũgũkĩra, nĩ egũkinyĩte gũkũ tene. Rĩu rĩ Naikuru kũ? Njikaraga Naikuru Kaptembo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nũ ũrĩte? Nĩ my brother. Ĩĩ. Orire rĩ? Rĩa mũico kũmuona ndamuonire 2014. Ĩĩ, nĩ gũkĩte gwakwa. 2014. Ũgĩcoka ũgĩthiĩ atĩa? Oka gwakwa kĩndũ hwaĩ-inĩ rĩ, na agĩkoma. Rũcinĩ ngĩroka ngĩruga Hĩndĩ ĩyo nĩ cai. Kaptembo? Ĩĩ, nĩ Kaptembo okĩte kũnjerera. Ĩĩ. Koguo mũndũ orire moko-inĩ maku, tũngiuga ũguo? Ĩĩ, from rĩrĩa aumire gwakwa ndigana kũmuona rĩngĩ. Ĩĩ. Na nĩ mwaka wa? Thaa ici tuge rorete mĩaka hĩndĩ ĩyo Nĩ mwaka okĩte. ũrĩkũ? 2014. 2014. Na egwĩtwo? David Kahĩndĩ. David Kahĩndĩ. Kahĩndĩ. Ĩĩ. Kahĩndĩ rĩ, Ĩĩ. 2014 nĩguo gekũra kahĩndĩ gaka. Ĩĩ. Kahĩndĩ nĩ ahikanĩtie kana arĩ o mũndũ mũnini? Aca, ndarĩ na mũtumia, no nĩ arĩ mũkinyu wa kũhikania. Ana mĩaka ta igana? Nĩ tuge kĩndũ ta 35 ũngĩciria. Ĩĩ, ũcio ona nĩ ĩĩ, ũcio nĩ akinyĩte. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Mostly arutaga wĩra wa kware. Ĩĩ. Nĩ egeretie kĩhiko gĩkarema? Ai, ndirĩ ndona. Nĩ arĩa arehera mũkũrũ mũndũ? Ah, mami witũ ndarĩ ho, no kũringana na ũrĩa ndamũĩ ndionete arehete mũndũ. Okay. Ĩĩ. Aya, rĩu mũndũ kahĩndĩ rĩ agĩgĩũka agĩcera, agĩcoka agĩkiumagara, kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wamuona? Ĩno nĩ Ĩĩ, ndirĩ mbica yake. ndamuona. Ĩĩ, ĩno Tarehe nĩ mbica mbica ĩno. yake. Kahĩndĩ rĩu kahĩndĩ nĩ karĩkũ haha? Nĩ kau kena white. Gake na burana? Ĩĩ, ya white. Gake na burana. Ĩĩ. Okay. Oh. Aya, kahĩndĩ nĩ kau kena burana. Rĩu rĩ, kahĩndĩ wĩciragia nĩkĩ gwathire na mbere? Kahĩndĩ kĩrĩa akĩte nĩ okaga, nĩ mũndũ ũrĩa ũkaga agaikara agathiĩ, ningĩ agoka akanina rĩngĩ mwaka kana mĩaka ĩrĩ agoka rĩu. Weciririe no ũrĩa gaikaraga? Ĩ, ndeciririe no ũrĩa gaikaraga. Aya, ndĩrenda warĩrie kahĩndĩ, mwĩre wĩ gũkũ, na mũndũ wothe ũngĩkorwo ũĩ kahĩndĩ, ũmwĩre wĩ gũkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ah, David Kahĩndĩ, niĩ nĩ nĩ sister yaku, na harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ ndĩragũthaitha ũke gũkũ gwa Kameme. Kahĩndĩ, nĩ tũkwendete, nĩ twagaga thayũ nĩ tondũ waku. Harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ ndakwĩhoya tu ndĩta your sister Roithi wa Mũhu. Ah, tũciaranĩirwo nawe, nĩ ndakwĩhoya tu wĩyumĩrie o ũrĩa ũtariĩ. Kahĩndĩ, nĩ tũkwendete, na ũngĩgoka nĩ tũgakwamũkĩra na thayũ, na Ngai akũrathime. He ũndũ ũngĩ ũngĩkera? Ingĩkera nĩ wĩ karibu mũno mũciĩ, wĩyumĩrie tu. Ah, ũke tu tũteithanie, tondũ nĩũĩ ndirĩ na brother ĩngĩ, ndirĩ na sister ĩngĩ, tũkoragwo tu nawe, na nĩũĩ ũrĩa twendanĩte. Kahĩndĩ, ndakwĩhoya tu wĩyumĩrie. Ona ciana ciakwa nĩ iciũragia kaĩ mama wao athire kũ, tondũ nĩũĩ ũrĩa ciakwendete, nĩ ciakwamũkagĩra na gĩkeno. Ndakwĩhoya tu wĩyumĩrie harĩa ũrĩ. Alright, koguo mwarĩ ona kahĩndĩ peke yake? Ĩĩ, twarĩ onake. Ĩĩ. Nyina mamu wanyu amũtigĩte mũrĩ anini kana? Tũtiarĩ anini ũguo, tondũ niĩ akuire kĩndũ 201. Oh. Ĩĩ, tũtiarĩ anini ũguo. Alright. Ĩĩ. Kahĩndĩ, angĩkorwo nĩ ũratũigua, no nyende harĩa ũrĩ thiĩ ũka, your sister nĩ aragwetha, na na maũndũ matikoragwo me mega kuma hĩndĩ ĩrĩa wagĩthire. Kahĩndĩ, coka na mũciĩ. Alright. Ĩĩ, tũkoragwo na kĩeha kĩingĩ, na ndamwĩciria ngaigua ruo ngoro. Ĩĩ, ona rĩngĩ ngaigua ndirahota kũrĩa. Nĩ ngũkwĩra rĩu ũtigane na ũhoro ũcio wa kũmaka, tondũ twatigĩra Ngai. Nĩ tiguo? Ĩĩ, nĩguo. Ndikwenda ũhane ta mũkũrinũ ũcio nyonire haha. Nĩwona mũkũrinũ ũcio Ĩĩ, ũrĩa ahana? Ĩĩ, ndamwona. Wona afia yake ĩhana atĩa? Nĩma nĩ mũhinyĩrĩrĩku. Ndarĩ na thayũ. Maugithĩ ti mahĩndĩ marathiĩ. Oi nĩguo nĩguo. Na no igua kũnjĩraga atĩ ndaraigua kũrĩa. Ĩĩ. Rĩu ũcio rĩu nĩ ekũrĩa. Rĩu akĩgĩe na hinya ona mũri angĩgakĩoneka rĩu acoke irima agagĩteithĩka nakĩ. Ndangĩteithĩka. Ndenda umĩre hau. Ĩĩ. Nĩ ũkwĩrora tũgwĩka. Ĩĩ. Naguo ũhoro nĩ rĩu nĩ rĩu rĩu wĩ gũkũ. Ĩĩ. Rĩu watigĩra ũhoro njanjo na Ngai. Ĩĩ. Bas. Ndacokia ngatho. Koguo kahĩndĩ ũmenye nĩ tũrĩgwĩtĩra. Asante. All right. Koguo nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo. Na ndarora thĩinĩ wa ithabu rĩu rĩothe ndeka kuma hĩndĩ ĩrĩa nyambĩrĩirie tabarĩra njenga rĩu ndehera mũgeni ũcio ũngĩ. Andũ acio othe maretha mũtumia ũcio kumĩte Kiambu ũmwĩre ndakambe arehwo ndakambe gũthiĩ. Andũ acio othe waigua andũ arĩa maretha nĩ boy child. Just imagine mwana wa kahĩĩ nowe ũrora nowe ũrethwo na hau hagakorwo hena ũgwati. Na kuma o tene ngoma angĩendire kũnyarira andũ ahutagia kahĩĩ, ahutagia boy child tondũ mwana wa kahĩĩ nĩwe akoragwo. Rĩu mũtumia uma ho ti ũyũ ũcio ũngĩ. Ũcio ũngĩ nĩ athiĩ. Ũrĩa uma wa Kiambu kana e hau? Nĩ athire. No no okay. Rĩu ũrĩa ũtigarĩte nĩ ũrĩkũ? Peke yake. Ndehera acio. Rĩu we maitũ ũrĩe mũri oro ũguo githĩ tiguo? Ĩĩ, niĩ nĩcoka na hau. Rĩu rĩ ngwendaga kuga atĩrĩ ngoma angĩenda kũnyarira andũ rĩ ambagĩrĩria na boy child na nĩkĩo ũrona ona chang'aa yoka ĩhinyagĩrĩria mwana wa kahĩĩ. Ningĩ ũkona ningĩ okorwo nĩ ta ikundi ici cia ici ngananie kaingĩ nĩ kana ga kahĩĩ nĩko gakoragwo gakĩhinyĩrĩrio. Ona itoi cingĩũka kũragana ciũragagwo mwana wa kahĩĩ. Na ngona hau hena ũgwati. Na aciari harĩa mũrĩ nĩ ngwenda mũhoere twana twa tũhĩĩ nĩ tondũ nĩtuo tũkoragwo tũkuĩte mbeũ. Na in fact rĩu mũngĩkorwo mwĩ gũkũ thĩ mũrĩ othe rĩu boy child akorwo ndarĩ gũkũ ũcio no wĩra wa tũhũ. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Aya githĩ ti arĩa acio aca? Ĩĩ. Arĩa nĩ waririkana? Ĩĩ acio mũtumia ũrĩa. Ũcio ũkugaga ũguo. Rĩu ũcio rĩu we. Rĩu rĩ karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Nĩ twambĩrĩirie na rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ na tũthiĩte o mũno. No ngakĩona boy child no ĩkĩrũgamĩrĩirwo gũkũ nĩ ndĩrona nginya Chano Chonjo Njenga arĩ o area na ngakiuga Ngai akĩrĩ oro mwega. Na ndĩronire ndeto ĩkĩheanwo magathĩti-inĩ na nenda-inĩ atĩ Murang'a atumia nĩ kũrĩra mararĩra tondũ nĩ kũrĩ na ũnyihu wa arĩa mangĩhikania. Mũndũ ũngĩhikania ti mũndũrũme mũndũ ti mũndũ oro ũguo mũndũ ũngĩhikania. Na kũhikania nĩ mũndũ ndĩramini mũndũ ũngĩhikania. Kendia gũtira explain kana mũndũ ũngĩhota gũtũma mũtumia akue nda. Gũtirĩ atĩ rĩu nĩ anyihu Murang'a. Na to Murang'a tu nĩ bũrũri wothe wa Gĩkũyũ hena gathĩna gataroka wega tondũ niĩ ngoma ĩngĩenda kũnyarira itũra kana bũrũri kana rũrĩrĩ ĩingagĩrĩra mwana wa kahĩĩ. Na nĩkĩo ũrona arĩa ithe witũ no gũtendera matenderete nayo boy child ĩhana ta nyoni ĩna mwako. Rĩu hau hena gathĩna tũngĩaga kũmenyerera mwana ũyũ wa kahĩĩ rĩu kuma harĩa kĩambĩrĩria rĩu nĩ gũkagĩa na thĩna. Na andũ nĩ gũtahwo magacoka gũtahwo na no mwage gũtahwo atĩ gũtahwo oro ũguo no nĩ atumi airĩtu anyu magagĩkuo nĩ andũ a kũndũ kũngĩ. Koguo rũrĩrĩ rũu rũke rũthirĩte no tugage twarĩ aingĩ na tũgacoka gũkora tau to ũyũ angĩhika Western rĩu ũcio nĩ wa Western no ciana cigũkorwo ci ciawe Cia Western ndiũ kana ona hena gathĩna koguo nĩ wega tũhoere boy child mũrĩega inyuĩ mwoka. Tũrĩ Nĩmwanyita ũhoro ũcio? Nĩ twanyita. Inyuĩ mũrĩ ahiku? Ithuĩ tũrĩ ahiku. Ĩĩ. Unaona nĩ kĩama? Nĩ kĩama. Ĩĩ, na githĩ ndũrona hena atumia rika rĩanyu matarĩ na athuri? Ĩĩ, nĩ ma nĩ aingĩ. Ũgacoka rĩu tũgoka rĩu ningĩ aya nina nini. Ũgacoka ũkona mwana ma kahĩĩ he kaũndũ araikara ũguo ta mũndũ mũtukanĩre. Mũtirona hena thĩna? Nĩ tũrona hena thĩna. Inyuĩ mũkire gwetha? Wagĩrĩire gwetha ũ? Tũkire gwetha brother itũ. Githĩ rĩu ndona no mwana wa kahĩĩ. No mwana wa kahĩĩ. Andũ acio othe ng'ano icio ciothe ndeka kuma rũcinĩ no mwana wa kahĩĩ. Na rĩu rĩ mwaciarĩtwo mũraigana kwanyu? Tũrĩ atandatũ. Ĩĩ, tũhĩĩ tũigana? Tũhĩĩ tũtatũ na tũirĩtu tũtatũ. Tũirĩtu twĩho? Tũirĩtu tuothe tũrĩ ho. Ĩĩ, tũhĩĩ? Tũhĩĩ rĩu kamwe nĩko kagĩte. Nĩko kagĩte. Githĩ rĩu na kau nĩ kahikanĩtie? Aca. Rĩu ndona ĩyo nĩ yora. Ĩyo ũcio nĩ kĩrĩa yũrĩire. No Ngai akĩrĩ mwega nĩ egũkĩoneka. Rĩu rĩ mwĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo Ann Wangũi wa Mũthiora. Wangũi. O ngahikio nĩ Ng'ayũ. Mũthiora. Mũthiora ka ĩno nĩ ya nĩ Mũthiora yaku? Mũthiora ya Mũhoyas location. Okay. Haya, nake your sister? Eunice Wairimu Mũthiora. Eunice Wairimu. Ĩĩ, Mũthiora. O wa Mũthiora. Ĩĩ. Ĩĩ, Mũthiora nĩ my father. No ndikĩrĩ ndagĩa mũciĩ. Rĩu ngwĩraga atĩrĩrĩ, ũguo kũhana rĩ, no ũguo Ngai abangĩte. Na no nĩ ũkĩrĩ twana? Ndĩ kana kamwe na nĩ kahiku. Na nĩ kahiku. Ĩĩ. Rĩu ũkĩrĩ sawa. Rĩu njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, atige gwĩtua atĩrĩ atĩ she's a lesser person. Gũtinda ũgĩcokia. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo Ngai onete gũikare rĩ, ndwambe wambe ũikare ũguo. Atĩ waga gĩtoro atĩ andũ makerwo marũgame na athuri ao, ũkambĩrĩria gwĩkonota. He mũndũ ũrũgamaga na mũthuri no mwarora. Ũkona haha rĩ, no kwĩyũmĩrĩria. Nĩma nĩma. Rĩu rĩ, no ndũgakĩmake. No ndirakĩona ta reke. Ndũrĩ mũkũrũ. Andũ nĩ mahikaga. Ĩĩ. Taguo na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ũkarĩ akĩhikire last year. Ĩĩ. Mũndũ ndakorwo arĩ mũcerere. Gũtirĩ mũndũ mũcerere. He mũthuri ũngĩ mũrata witũ. Wahikanire na mĩaka 56. Etagwo Sir Charles Jonjo. 56 years. Na akĩambĩrĩria na family yake ĩgĩkũra wega. We wĩna mĩaka igana? Ndĩna 50. We rĩu we ona ũtakĩrĩ ũragĩkinya ũgĩtigĩtie ĩtandatũ rĩu. Amen. Ũgĩtigĩtie wĩna mĩaka ĩno ĩtandatũ rĩ, Ngai agũgĩthogothania kĩama. Amen. Rĩu rĩ, twambe tume hau. Your brother ũyũ ũrĩte etagwo atĩa? Etagwo Charles Wahome Mũthiora. Wahome. Wahome orire mwaka ũrĩkũ? Orire August 1998. 1998. Na arĩ mũnene. Nĩ arĩkĩtie cukuru. Na agathiĩ na mbere. Yeah. Nĩ athomete gĩthomo gĩkĩ kĩngĩ? Kĩa college. Aca, college ndathire. Ekaga atĩa? Andĩkĩtwo kĩrabu-inĩ na Nyuki. Na Nyuki. Rĩu acokire kũra atĩa? Andĩkĩtwo na Nyuki Safari Lodge. Na kũrĩ mweri ithano rĩ. Is it 5? No. Okay. Magĩtwĩra rĩrĩa mamwagire rĩ, matwĩrire kwarĩ mweri 10 after bomb blast ya 1998. Magĩtwĩra nĩ mamũtũmire kũrĩa ndarutaga wĩra. Hĩndĩ ĩyo ndarutaga na Nyuki Sportsman Arms. Makĩmwĩra oke nĩgetha tũrore my brother ũngĩ warĩ kũu Nairobi. Warutagĩra gũkũ Nairobi. Na agĩũka nĩ ndamwĩte ndathiĩ leave koguo ndiamenyire kana nĩ akinyire kana ndakinyire. Gũkũ Nairobi? Na Nyuki. Kũu Sportsman Arms. Ndiamenyire kana nĩ akinyire tondũ niĩ ndarĩ rũtha. Hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ cia moko na gũtirĩ riboti ndakorire ndacoka. Nao acio mamwandĩkĩte rĩu magĩtwĩra nĩ mamũtũmire kũu na after mamũtũma kũrĩ niĩ rĩ, atĩ matinamuona. Ndanacoka harĩo kũmahe riboti. Charles Wahome. Charles Wahome Mũthiora. Nginya mũthenya. Namba ya mbica ya Mũthiora no ya Charles mwenayo? Mbica ya Charles arĩ tũkire nayo. Ndĩrenda ũrute. Tũrĩa. Alright, tũraria ũhoro wa 1998, mwanake wetagwo Charles Wahome Mũthiora, ũrĩa warutaga wĩra thĩinĩ wa mũkawa, agĩcoka agĩgĩtũmwo athiĩ kũrĩa Sportsman Arms, gũtimenyekanaga kana nĩ akinyire kana ndakinyire. Mbica nĩ yonekana. Rĩu ũyũ ici nĩ rĩu ũyũ nĩ ĩrĩkũ? Mũrĩ aingĩ mũno, nĩ aingĩ mũno haha. Tondũ icio nĩcio iria kĩrĩa. Ũcio ũya, ũcio rĩu. Ũyũ. Rĩu we nĩ ũkũhũthĩra wara waku na ũmĩkie ũguo ũcrop ĩmwe. Nĩtiguo? Ĩni. Ũcio nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Charles Wahome Mũthiora na ũrĩa worire 1998. Very sad. Aya. We ũratũthikĩrĩria na we ũratwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ya Kameme, ngũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Probox Njenga. Probox twĩnayo na nĩ ya 2015, brand new. Ngũririkania atĩ ĩno ĩroka fully loaded. Ngũririkania thĩinĩ wa How Low no kaũndũ kahũthũ mũno, ũroiga ũkwenda kũmĩgũra mbeca cigana, githĩ tiguo Njenga? Uga ũrenda kũmĩgũra mbeca cigana, ingĩra thĩinĩ wa How Low wĩgũrĩre Probox. 8:30 nĩguo tũrahinga kĩndũ gĩgwĩtwo draw, kĩndũ gĩgwĩtwo auction. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777892, account name wandĩke rĩtwa ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku. Bid nĩ kuga ũkũmĩgũra mbeca cigana, ũcoke rĩu hau hangĩ wĩkĩre ciringi 40, maũndũ maku maikare me chonjo. How low can you go? Alright, ndĩrenda gũtũme gwa Farmhold Ventures, broti ciao iria menacio harĩa handũ hetagwo Masinga. Ici nĩ 50 by 100 na ũrenderio ciringi 101,000. Igĩrĩra ciringi 50,000, icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Twĩ hamwe. Haya, cash buyers acio nĩ maraheo discount. Ndĩra ũhũre namba 0704 554433, 0704 55 44 33, maũndũ maku maikare me chonjo. Ngũririkania atĩ Probox thaa ici nĩ gwetereire harĩa nja, na ĩno nĩ ya 2015, fully loaded. How low can you go? Ũngĩmĩgũra mbeca cigana? Ũrĩa ũkuga mbeca thogora wa thĩ biũ na ndũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũgweta, ũcio nĩwe ũrathiĩ na Probox. 8:30 ngũririkania. Haya, ndĩrenda woe thimũ yaku ta nĩtũthiĩ harĩa ha M-Pesa paybill number, wandĩke 777892, account name wandĩke kiugo ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku, ũrũmĩrĩre bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40, Probox ĩkorwo ĩrĩ yaku. 8:30 ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Na mũthenya ũcio ũngĩ wa Saturday nĩ harĩ mũndũ wa wathire nayo na nĩ ambindĩte o maita kĩndũ 70 something, na nĩ ageretie na e harĩa kĩanda nĩguo eyoere Probox yake. Reke nĩ ngũkwĩra ambindĩte maita maigana nĩguo nayo famĩlĩ ĩno ya ũndũ ũgwĩtwo Mũthiora ndĩmanengere kanya. Mũndũ ũcio bid yake ekĩrĩte 6158, 6158. We nawe ũgwĩkĩra kĩ? Haya, how low can you go? Cheza kama wewe. Mwena ũyũ ũngĩ, my sister. Yes. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wahome rĩ, mũtirĩ mwaigua kabununu ona kamwe? Reke tuge mĩaka ĩyo ya mbere rĩ, Nĩ mwaiguaga no andũ rĩo twaiguaga. Nĩ andũ me matũhũhũ mũno. Ĩ. Ũkoiga Ngai kĩ nĩ twamuona kana twamũigua. One. Na nĩ ng'ano nginya itaranyitana wega, kũhũgũia andũ. Na tũgagĩthiĩ tũkamwetha kũu twerwo. Na mũgakĩmwaga. Na tũkamwaga. Nĩ njũĩ nĩ mũherithĩkĩte mũno. Mũno. Mũciari mũkũrũ akuire rĩ? Akuire 2016. 2016. September. O etereire mũriũ. O etereire mũriũ, nĩ amũhoyagĩra mũno. Na Na ũkorwo na rĩngĩ maũndũ maya nĩmo ma-affectire afya yake. It is true, tondũ akuire nĩ blood pressure. Ĩyo ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ũkaga. Na nĩ ngwenda ta bũrũri twambĩrĩrie gwĩbundithia ũrĩa tũngĩhota gũkoragwo twĩna shock absorbers. Ũndũ wahanĩka rĩ, ũgatigana naguo. Ngai atũteithie, tondũ haha no Ngai atũteithirie. Nĩma. Tondũ rĩu rĩ, ũrwata kĩndũ ĩgacoka ĩkagĩra muoyo waku. Haya, chano ndĩrenda kũmenyithia andũ aya atĩ gũkũ kwĩna mbeca gũkũ kwa ing'otore, na nĩ ciringi 300,000. Ciringi 300,000 cingĩnengerwo mũndũ thaa ta ici, ta cinengerwo mwarĩ wa ithe witũ haha, angĩka maũndũ mwĩkaga. Rutaga wĩra ũrĩkũ? Wa biacara. Ĩrĩkũ? Nyendagia nduka. Kũ? Rũrĩng'o. Rũrĩng'o. Mbeca ciringi 300,000 ũngĩnengerwo, ũngĩhũra stock ĩyo kĩũndũ kĩa mũthemba Stoko ũrĩkũ? Nene mũno na njega. Na njega. Ĩkũ attractive. Ĩĩ. Ona ningĩ he mũndũ ũngĩoya mũndũ mũnini agũre nduthi ithatũ cimũrehagĩre ciringi 300 o mũthenya, ĩyo nĩ 1000 oro mũthenya. He mũndũ ũngĩgũra gakari gaka ka Uber. Reke ngũririkanie, ndenda gũgũcanũra ũtige gũikara oro ũguo wĩbarabarie, nĩ tondũ Ngai ndendaga mũndũ ũraikara oro ũguo. Geria waigua nĩ wagũra gakari ka Uber, tigana gakari ka Uber, gũra mburoti. Akorwo ti mburoti ũkwenda kũgũra rĩ, aka kanyũmba rĩngĩ nĩ ũrarĩ na mburoti. Akorwo ti ũguo iga green grocer, akorwo ti ũguo iga wĩra wa cereal, kana wĩige inyũthi, kana wĩige ngũkũ, kana wĩige ngũrũwe. You have so many things ũngĩka na ciringi 300,000. Aya, ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 755 733. Ndĩrenda tuoe thimũ citũ na message ĩrĩa ĩgũcokio yagĩrĩirwo nĩ gũka yandĩkĩtwo vendors. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 755 733. Account name andĩka rĩtwa Kameme, amount ĩkĩra 100. Message ĩrĩa ĩracoka reke tũrore ĩgũka message yandĩkĩtwo vendors. We ũgũkorwo wĩ mũndũ wĩna mbeca, ndiũĩ kana wanyita. Ingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 755 733, account name andĩka rĩtwa Kameme, amount wĩkĩra 100. Rĩu wĩcoke wĩikare oro ũguo tondũ draw ĩ hakuhĩ gwĩkwo na 10 people magũkorwo makĩambũkĩra ing'otore. Alright, haya rĩu ndĩrenda kũmũne kanya. Rĩu rĩ mũtiekere inyuothe no kwaria no mũkũrũ haha. Nĩ Eunice. Nĩ Eunice. Eunice. Yes. Eunice ngwĩrire no ame rĩu maũndũ Ngai no eke anything. Rĩu koguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũguo kũhana rĩ, ũgacokeria Ngai ngatho ũguo kũhana, tũgatiga kwĩhanania na andũ arĩa angĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩraraga andũ. Ndĩrenda warĩrie your brother, ũmwĩre we nĩwe Eunice wao, na nĩ mũmwetereire na ndagaikare. Niĩ nĩ Eunice wa Irimũ Mũthiora, ndĩ Charles Wahome nĩ my brother. Ndĩrenda rĩu ũmwarĩrie ũmwĩre we Charles Wahome wĩ my brother. Charles Wahome Mũthiora wĩ my brother, o kũrĩa ũngĩkorwo rĩ bũrũri ũyũ wa Kenya kana thĩ yothe, mwathani twagũcokeria ngatho ũcoke mũciĩ na tũtirĩ na ũru nawe, o kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Mũrũgwĩtwo Wahome wa Mũthiora, onakorwo he kaũndũ rĩngĩ kahĩtanire rĩ, no nyende ũcoke mũciĩ na gũtirĩ ihĩtia inene, coka mũciĩ. Rĩu nĩwona mũkũrũ nĩ agĩthire na ndũkareke rĩu ningĩ ana nao matũre na kĩeha, na nĩ njũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte moke tondũ nĩ monire mũkũrũ nĩ athiĩ na rĩu rĩngĩ nĩ atigire amwĩra rĩu mwana ethwo, nĩ atũraga aroraga na thome. Ngai witũ arotũma Wahome agacoka, na rĩu twatigĩra Ngai ũhoro ũcio, tũtikanyitwo nĩ stress, na tondũ Ngai nĩ aigua rĩu nĩ arĩrehe Wahome. Nĩ tiguo? Ngai amũrathime. Amen. Na mwĩke wega. Amen. Twacokia ngatho nĩ inyuĩ gũtwĩtĩkĩra, na hĩndĩ ĩrĩa tũgweterera Wahome oke na mũtwĩtĩre egũgĩũka. Rĩu inyuĩ ũhoro ũcio mũtigane naguo. Na no njongerere njuge mũndũ ũngĩkorwo oĩ ũraumire hau sports safari hiyo safari lodge, no arehe ũhoro gũkũ gwa Kameme, ũngĩkinya kũrĩ Manyarĩ nĩ egũtũkinyĩra, kana ũhoro ũcio nĩ ũtũkinyĩra tũmenye ikinya rĩrĩa tũngĩetha nĩgetha tũmwethe. Nĩguo nĩguo. Alright. Ũguo nĩguo gũkĩhana. Twakena mũno. Ngai amũrathime. Amen. Na mwĩke wega. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩtũma maũndũ mothe makĩagĩrĩre. Githĩ tiguo? Amen. Alright, nĩ ngwenda mume oro ũguo, nĩ mũgũcoka mwĩre ũrĩa tũgwĩka. Okay. Alright. Thank you very much. Gũkũ nĩ kwa Njanjo, tũthiĩte oro wega na ndũmĩrĩri cianyu no ndĩrathiĩ na mbere na gũciamũkĩra, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Alright. Mũtumia mũkũri no arĩ o hau. Jim, thank you. Mũtumia mũkũri no arĩ o hau. Alright. Jim nĩ ndĩramenya. Na no Jim no nyende ũnyandĩkĩre twĩ nakĩ nĩ cigana tũrore ũrĩa tũgwĩka oro rĩu. Oro rĩu nyandĩkĩra oro rĩu nĩguo menye ũrĩa tũgwĩka, tũmenye ũrĩa tũgwĩka oro rĩu. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Na ndũkahinge mũrango nĩguo Jim ahote gwĩka atĩ to gucagucia hanini ndũkaũgũthithie. Ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ twambĩrĩirie thinacara na rĩu tũrorete thaa 2 na ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ na Ruse mũkũrinwo arĩ o hau, mũkũrinwo arĩ o hau, ĩĩ nĩ reke nĩ ngwenda oke, ĩĩ yaya gũkorwo tũgwĩka Jim rĩ, Jim ũcio tũraria nake nĩ wa kũrĩa kwa Haulo, na Haulo nĩ ĩrutĩire gũka gwĩka andũ maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, na hoima mũkũrinwo uma haha. Jim namba ũnengere ici ithano, ici ithano, 5,000, mũtumia ũcio niĩ reke ngwĩre ũrĩa ahana, ahana nyoni ĩna mwako, na ici nĩ mbeca cia kuma kwa Haulo, nengereria mbeca ici mũtumia ũcio reke oke mũrehe oro rĩu ambe amũkĩre kĩama gĩake. Ici nĩ ciringi 5,000 na Haulo, thank you so much nĩ ũndũ ĩ mũrehe, rehe mũtumia ũcio, nĩ thank you nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra andũ aya. Haulo yarora yanyitwo nĩ tha, nĩ tũkuona Gathoni maũndũ nĩ mega, we Njenga ndũngĩnengerwo kĩndũ thaa ici, Njenga we wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩ sawa, wĩ mwanake mũnini ũngĩthũkũmĩra. Nĩ tuma na mũtumia uma haha, na mũtumia ũcio nĩ ngwenda ũke ũmuone, mũtumia ũcio athirĩte ta ndege cia haro kana ta nyoni ĩna mwako. Ũcio nĩ ũrĩa ũgeithagĩrio haha agathiĩ kũgeithĩkĩra na gũkũ kĩanda, tondũ nĩho rĩu network yanyitĩra. Thĩna ũrĩa wĩna mũtumia ũyũ, ena ciana igĩrĩ ita cie mawathe ma kũigua, ũmwe rĩu nĩ orire, mũtumia ũyũ atũraga orũraga, na hau nĩho maigua ngiuga ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ nĩ moka na ing'otore, tũmenyane atĩa. Njenga icio nĩ ciaũ? Aya, rĩu ing'otore ici ndĩrenda kũnengera mũtumia ũcio athiĩ na arĩe arĩe kĩndũ, na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũiguaga. Wow, reke oke. Na o ngũririkanie on that note, Haulo mena kĩndũ gĩgwĩtwo Probox. Probox ĩno rĩ nĩ ya 2015. Probox ĩno rĩ ndũrabatara maũndũ maingĩ, no kuga ũkũmũgũra mbia cigana, kũingĩra thĩinĩ wa thoko ũraingĩra na ciringi 40. Rĩrĩa ũingĩre nĩguo ngũhũrĩre thimũ 8:30 8:45 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892 account name, wandĩke rĩtwa ka ũcoke wĩkĩre bid yaku. Bid nĩ kuga ũkũmĩgũra mbia cigana, ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre 40. Nĩ ũgũtũmĩrwo message werwo bid yaku nĩ unique, rĩu we ũmenyerere wĩre Ngai ndĩgekĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Hau githĩ ti hega? Alright, haya, how low can you go? Bas, rĩu Njenga rĩ, nĩ ndĩranyita horera oro ũguo, ndĩrenda mũtumia ũcio oke nĩguo tũmwanũre ing'otore ciake. Oho ngũririkanie twĩna mũgũnda kũrĩa Masinga ũrĩa ũrareherwo nĩ Farmhold Ventures. Farmhold Ventures nĩ kambuni ĩrutanĩirie gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wagĩa na ũikaro, nĩ wagĩa na plot. Just imagine wĩna ciringi 100,000, gũtirĩ mũndũ ũngiuga we wĩ mũhari wa rũa kana we wĩ mwananchi wa kawaida kana fellow Kenyan. We ũrĩtagwo mwenye inchi kana investor wĩna ciringi 100,000. Harĩa 50 by 100 kũndũ kwĩna maĩ na thitima. Masinga nĩ kũrĩa hakuhĩ na Masinga Dam, kũndũ kwega biũ, kũndũ gũkũrĩte taũni nene. Igĩrĩra ciringi 50,000 icio ingĩ ũrĩhage oro kahora. Hũra 0704 55 44 33, 0704 55 44 33. Rĩu rĩ, ũguo nĩguo gũkĩhana, na twĩna mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha, na mwarĩ wa ithe witũ mwarĩ wa ithe witũ nĩ niĩ ĩni wĩ akĩrĩ we mwarĩ wa ithe witũ. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake. Rĩu rĩ, rĩu rĩ ũraigua ta nginya hau tũkinyĩte? Nĩ warora M-Pesa yaku? Ndirorete no nĩ ndĩraiga message. Na ĩ ha thimũ? Ĩ haha. Tarehe. Njenga nĩ ũgũtho, haya, focus mwena ũyũ, Njenga athondeke kamera. Haya, thondeka microphone ĩyo Njenga. Nĩ rekondi? Nĩ ũkoragwo ũhingĩte? Nĩ ũkoragwo ũhingĩte? Kũhinga kĩ? Message. Aca. Rĩu rĩ, ke tũrore kana ĩ kanyamũ. Nĩ tiguo? Rĩu haha nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, uma na mbia cigana M-Pesa-inĩ? Nĩ ta 2,000 ũguo ngĩona. O hĩndĩ ĩyo rĩu wamba warora rĩu hena igĩrĩ Ndirorete tondũ rĩu horera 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 horera. Thĩinĩ wa thimũ yaku rĩ harĩ ona ing'otore itekwenda gũtinda ngiuga nĩ cigana. Ngai arokũrathima. Thimũ yaku. Ngai arokũrathima. Rĩu twĩranire nĩ ũkũrĩa. Nĩ ũkũrĩa rĩu. Nyũmba ũrĩhaga mbia cigana kana ndũrĩhaga? Nyũmba rĩ. Nĩ kũheo. Okay. Na kũheo kũu rĩu nĩ ndĩreka. Wĩrĩga kũrĩa rĩ? Rĩu ngũkwĩra nĩ tarĩ ona itarakĩigua mundi ya irio niĩ ndĩreka. Aca rĩu nĩ tũkũhĩtania. Ndũkaga kũrĩa. Tugire atĩrĩrĩ mwana nĩ egũka. Noguo noguo. Koguo rĩu wambĩrĩrie kũrĩa. Nĩ ũkwambĩrĩria kũrĩa? Nĩ ngwambĩrĩria kũrĩa. Na guoko gwaku na igũrũ kũmwe kwa right. Ĩra Ngai ndĩrenda ũhe thayũ na ũrehe mwana wakwa na nyambĩrĩrie kũrĩa. Ĩra Ngai ũguo. Ĩra Ngai. Mwathani ndĩrenda ũhe thayũ nĩgetha ndona mwana ũcio wakwa nyambĩrĩrie kũrĩa. Nyambĩrĩrie kũrĩa. Nĩ ũrora. Ti atĩ mwana oka nĩguo wambĩrĩrie kũrĩa. Ndĩrenda wa guoko nĩ wĩre ndĩrenda Ngai ũhe thayũ. Ndĩrenda Ngai ũhe thayũ. Nyambĩrĩrie kũrĩa. Nyambĩrĩrie kũrĩa. Na nyitwo nĩ appetite. Na nyitwo nĩ appetite. Na ngome ta kana. Na ngome ta kana. Na nĩ njũĩ mwana wakwa nĩ ũkũrehe. Na nĩ njũĩ mwana wakwa nĩ ũkũrehe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kristo arĩ mwathani witũ. Rĩu kambuni ya Haũrũ rĩ. Nyita. Ici nĩ ngiri ithano. Nĩ ũrega kũnyita mbia ta ici? Aca ona ndirĩga. Ona ndiũĩ nĩ tarĩ. Rĩu ndĩrenda ũhithe harĩa ta hitha harĩa ũhitha nyone. Rĩu ici nĩ cia irio. Korakĩrĩra. Atĩrĩrĩ matingĩaga gũitĩka nĩ mĩaka yothe. Haya hitha harĩa ũhithaga. Nyambe ndĩcihitha hau. Rĩu ndĩrenda rĩu ũcoke ume. Rĩu rĩ ũinũke. Rĩu nĩkĩĩ wendete kũrĩa? Niĩ gũtirĩ kĩndũ itangĩrĩa. Ndoria nĩkĩĩ wendete kũrĩa? Nĩkĩĩ? Kana nĩ mũrĩnga rĩu no. Rĩu tigana na mũrĩnga tũtirarĩa mĩrĩnga rĩu. Rĩu rĩ nĩkĩĩ wĩriragĩria wendete kũrĩa? Reke ndĩe gacabaci ĩ. Kanyitanyite nda. Gacabaci na tũboga. Nĩguo. Ndenda ũthiĩ wambe ũrĩe gũkũ taũni ũcoke ũthiĩ ũruge mũciĩ. Githĩ tiguo? Ũthiĩ ũkande nyamũ. Ũthiĩ ũwĩre mũirĩtu waku agũkandĩre nyamũ. Haya. Na ndũkũrĩa ũikaraga ndũkũingatwo ũikaraga kwaũ? Njikaraga kũndũ gwĩtagwo Kĩganda. Kwaũ? Gwa Kanyata. Kanyata. Kanyata nĩwe mwene? Nĩ kwaũ? Nĩ kwa mũndũ akagĩa. Etagwo? Etagwo Dr. Mugai. Dr. Mugai ndegũkũingata. Rĩu kĩ tondũ nĩ ũkũgĩa na thayũ. Nĩ wamenya ũraingatagwo nĩkĩ? Nĩ tondũ ũrarĩ na gĩthagathago. Ũgaikara ndagĩka ĩmwe, ũgaikara ũguo. Rĩu ta thiĩ. Na ira nĩ ndĩraingatirwo ndĩrwo kũu ndikanacoke. Nĩ tondũ ndathiĩ kũruta kĩbarũa rĩ, mũndũ ũcio reke njuge nĩ ararakara. Aca rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ wa kũmũhoya rũtha. Ndĩrenda ũrute wĩra. Wĩra. Rĩu Dr. nĩ ta Dr. Mugai? Na ndirarutaga rĩu wĩra. Rĩu ndĩrenda Dr. Mugai ndĩmwarĩrie. Ũrĩa andĩkĩte rĩ etagwo Godfrey Kuku. Godfrey Kuku. Rĩu nĩwe ũkũheaga wĩra? Nĩwe ũheaga wĩra. Godfrey Kuku ũmwĩre atĩrĩrĩ. Nĩwe ũrũgamĩrĩire kuo. Haya ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndamwĩra rĩu kameme-inĩ ndagakũingate nĩ ũkũruta wĩra. Ta mwĩre nĩ ũkũruta wĩra. Nĩ ngũruta wĩra rĩu. Thank you. Rĩu umagara. Rĩu wĩna nginya mbeca cia irio. Nĩ tiguo? Nĩ wamwĩra ũcio Godfrey Thigũkũ. Godfrey Thigũkũ aragia Gĩthweri kana kĩndũ? Haya, Godfrey Kuku kutoka kule Kiganda. Haya, tafadhali huyu mama amekuwa na shida lakini saa hizi yako sawa na atafanya kazi, usifukuze yeye. Tafadhali, tafadhali. Na ndwara moe Sikuku na mwere mutumia rĩu ndagakĩingate. Githĩ tiguo? Chui, rĩu umagara. Haya, rĩu rĩ ũcio nĩ twarĩkia. Rĩu rĩ maitũ nĩ mwega. Haya, horera oro ũguo. Ndĩrenda ngũririkanie atĩ mũnengere thimũ yake. Nĩwe arathiĩ kĩrĩraga. Haya, thiĩ rĩu umagarĩte ũguo. Ndĩrenda ngũririkanie. Thank you so much Mr. Jim. Haya, rĩu ndĩrenda gũkũririkania atĩ twĩna mbeca ciringi 300,000. Rĩu we no ũkorwo wĩna mbeca onawe ũkaigaga atĩ onawe ũcio nĩ ndamũnengera kĩndũ. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number. Na nyamũ ĩyo nĩ ĩraharũrũkio kweri? Nĩ kũharũrũkĩtio. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 755 733. M-Pesa paybill number 755 733. Account name wandĩke rĩtwa Kameme, maũndũ maku maikare me chonjo. Ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe rĩu he mũndũ draw irekwo rĩu nĩ amba yekwo hena andũ erĩ arĩa ndamba ndanengererio oro rĩu na ndĩrenda gũkũnengera mũndũ ũgwĩtwo Ambrose Maigua ũcio mbeca ciake 300,000 Kenya shillings nĩ ciaingĩra na mũndũ ũgwĩtwo Nancy Mukami congratulations 300,000 Kenya shillings. Rĩu we nĩwe wetereirwo twatigia andũ anana. Na nĩwe ngũhũrĩra thimũ rĩu next. Ndenda woe thimũ yaku ũingĩre harĩa ha M-Pesa paybill number ĩyo yatũmwo 755 733 account name Kameme amount ĩkĩra 100. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ wĩ mwega? Ũhoro waku? Ti mũũru. We wĩtagwo? Njĩtagwo Sarah Wairimu Njaũ. Kuma kũ? Kamuru. Kuma Kamuru. Ĩĩ. Ĩĩ rĩu wĩ gũkũ? Rĩu ndĩ gũkũ. Kũrĩa ndĩyonagĩra o mũthenya. Kũrĩa wĩyonagĩra o mũthenya. O Saturday. Ĩĩ, no kerirĩria gũgoka. Na ngerirĩria. Gũgoka. Ĩĩ na ndĩ mũhonoku. Ĩĩ hau nĩ hega. Ĩĩ. Ona ndairekeca. Ĩĩ nĩ ndaiga njũke. Ĩĩ. Haya, niĩ ndĩ mũhonoku. Ĩĩ. Njango nake nĩ ndatigĩrĩire. No hena andũ akoretwo agĩcera nao. Ĩĩ. Na Ngai nĩwe ũkũmũteithia. Nĩ ndangĩũra. Ngai e mwena wake. Nĩ anake me maũndũ maingĩ. Nĩ araigua ũrĩa ũroiga. Ndakore. Ndakore tafadhali. Rĩu rĩ, we rĩ, marĩtwa reke tũcokere rĩngĩ marĩtwa wĩtagwo Sarah Wairimu Njaũ. Wairimu Njaũ. Njaũ. Ĩĩ. Nĩ warĩ na sister. Sister yakwa. Ũrĩa warĩ wa kerĩ gwitũ. Akuire 74 ndĩ standard 1. 1974. Ĩĩ ndĩ standard 1. Agĩtiga ciana igĩrĩ. Wanjirũ. Ndera your sister etagwo atĩa? Etagwo Njeri. Njeri tu peke yake. Ĩĩ, ndarĩ na matirĩ matiabatithagio, ndionaga makĩbatithio. Matiathiaga kanitha. Njeri. Ĩĩ. Narĩ na ciana igĩrĩ. Njeri ahikĩtio nũ? Ahikĩtio nĩ mũthuri wetagwo Mwangi no nake nĩ akuire. Mwangi. No ndamũkuĩte kuma gwitũ. Marukaga makamũkua magathiĩ makanina wiki agacoka. Koguo ti permanent. Aca. Ciana maciarĩte na Mwangi? Nĩ ũmwe tu. Ũcio wĩtagwo Cikũ. Ũmwe maciarĩte na Mwangi? Haya, ũrĩa maciarĩte na Mwangi etagwo atĩa? Agnes Wanjikũ. Agnes Wanjikũ. Wanjikũ. Ĩĩ. Na ũngĩ? Na Catherine Wanjirũ. Catherine Wanjirũ. Wanjirũ. Ĩĩ ũcio ti wake. Aya maciarĩtwo rĩ? Mĩaka ndiraririkana. Okay, your sister gũkua akuire 1974. Koguo aya marĩ aciare. Ĩĩ no matigirwo mena mĩaka ĩrĩ na mwaka ũmwe. Mĩaka ĩrĩ na mwaka ũmwe. Koguo nĩ akĩndũ 1972. Catherine Wanjirũ na Agnes Wanjikũ. Ĩĩ. Na nyina etagwo Njeri. Ĩĩ. Maikaraga kũ? Tũikaraga haha Jericho, ũbaba. Jericho. Nake Mwangi, your sister tanjira, your sister akua gwathire atĩa? Atigire ciana igĩrĩ. Catherine Wanjirũ. Hau twĩ sawa. Ĩĩ na Wanjikũ. Rĩu rĩ, ciana ciacokire kuma atĩa moko-inĩ manyu? Ciana rĩ, kĩrĩa sister yakwa akua rĩ, ndagĩtigire ciana icio ciĩ nini. Mami agĩcirera. Mami acirera rĩ, nake agĩcoka rĩu ciana icio nacio cikĩneneha igĩciara. Igĩciara rĩu ndĩracaria. Rĩu ndĩracaria no manjĩtire cũcũ. Koguo reke twambe tũcoke. Agnes Wanjikũ rĩ na Catherine Wanjirũ rĩ, nĩo maciarĩtwo nĩ your sister, makĩneneha, magĩkũra, then magĩciara rĩu magĩciara kĩrĩa Wanjikũ na Cirũ. Rĩu no waciarire Wanjikũ na Cirũ rĩ. Ciana iria tũretha nĩ ciao? Nĩ cia Cikũ, cia Wanjikũ. Nĩ cia Wanjikũ? Ĩĩ cia Cirũ ndĩ nacio. Cia Wanjikũ. Ĩĩ nĩguo tũtigatukanie ndeto na ũhoro. Ndeto na ũhoro nĩ kĩndũ tofauti. Rĩu rĩ, Agnes Wanjikũ rĩ, no agwĩtire tata. Ĩĩ no anjĩtire tata. Agnes Wanjikũ rĩ, akĩhika. Akĩhika. Agĩciara ciana igĩrĩ. Igĩrĩ. Wa mbere nĩ? Nĩ Njeri, rĩu agĩtua nyina. Na rĩu na Monica. Na Monica. Ĩĩ. Rĩu ndiĩ marĩtwa mangĩ mao. Rĩu rĩ, Wanjikũ maciarĩte nau? Ũmwe aciarĩte kũu ahikire. Na ũmwe nĩ ahikĩte nake Njeri. Njeri nĩ nyina. Haya, maciarĩte na mũndũ wĩtagwo atĩa? Kĩbũkĩ. Kĩbũkĩ? Ĩĩ arutaga wĩra gwa kanjũ. Kĩbũkĩ. Ĩĩ na mũtwe wake ndaiguaga ndwarĩ mwega. Kĩbũkĩ rĩ, nĩwe wacokire akĩoya ciana? Amwoire nyina thibitarĩ. Nyina oka gwakwa mũrwaru tondũ arĩ na TB rĩ, ngĩmũtwara Mbagathi. Agĩthiĩ? Agĩkoma kũu Mbagathi, agĩcoka agĩkua arĩ o kũu. Mũgĩthika? Ngĩthika twathiĩ na sister yakwa ũngĩ wahikĩte Mũrang'a, tũkĩmũthika Lang'ata. Rĩu kũmũthika Lang'ata rĩ, nake ũyũ rĩ, handũ hake mathiko ndokire. Kĩbũkĩ ndokire. Ndokire na ciana. Rĩu nĩ ndatigire me Isiri section 3, nyũmba cia kanjũ. Rĩu rĩrĩa ndathire kũrora rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ? Ndingĩririkana ũndũ, na ndĩrarwarire cukari mũndũ, ndĩ na ikuũ nyingĩ mũno, ikuũ 7 thikĩte na moko maya, na makuĩrĩire amwe gwakwa, masista makwa, brother. Nginya rĩu rĩ, mũgĩthikana rĩ, kwarĩ thirikari ĩrĩkũ? Kwarĩ gũgĩthika mami wa ciana ici rĩ, nĩ Moi. Nĩ Moi, ti Kĩbakĩ? Aca, ti Kĩbakĩ. Nĩkĩ kĩngĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kuo? Hĩndĩ ĩyo koguo yarĩ hĩndĩ thirikari ya Moi. Yarĩ ya Moi. No ndaikarire mũno agĩkoima kana? Aca, nĩaikarire Moi makua. Koguo nĩ 90s. Kĩbũkĩ. Kĩbũkĩ na arutaga wĩra gwa kanjũ na mũtwe wake ndwarĩ mwega. Akĩoya mwana na hau nĩ Njeri na Monica. Na ndamarehire mathiko. Kĩbũkĩ atĩ maikaraga Isiri section 3, nyũmba iria cia kanjũ ciara kĩanda. Na rĩu Kĩbũkĩ rĩ, mũiguaga oimĩte kũ gĩcagi? Tũtiũĩ, tondũ matiikaranagia atĩ ũguo. Okaga mũirĩtu athiaga ta wiki ĩmwe agacoka. Rĩu ũguo nĩ ta ũguo ti ta ndĩ na ti ta boda ũguo haya. Ona nginya rĩngĩ nĩ agũraga irio akarehe gwitũ. Ciĩ hĩu? Ciĩ kĩrĩa, ciĩ njĩthĩ. Okay. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩbũkĩ warutaga wĩra gwa kanjũ, wĩna njĩrorera nayo ũrathikĩrĩria, na nĩ marĩ ndũgũ na mũtumia wetagwo Agnes Wanjikũ. Agnes Wanjikũ nĩ acokire agĩkuĩra Mbagathi Hospital, na Agnes nĩ aciarĩte kairĩtu getagwo Njeri na Monica. Kĩbũkĩ nyina wa ciana ici arwarare nĩ okire akĩoya ciana ici na ndacokire rĩu gũkĩmenyeka ciagĩthire kũ. Ciana ici rĩ, Njeri na Monica mwathire kũ? Mwĩ kũ? Na nĩ mwoirwo nĩ baba wanyu Kĩbũkĩ, mwaikaraga kũrĩa Eastleigh section 3 kwa nyũmba cia kanjũ. Nĩ inyuĩ tũretha gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ndĩrenda warĩrie ciana icio cia rĩu no cigwĩtire cũcũ. Ndĩrenda chano tũthiĩ mwena ũrĩa, no mbere ĩyo tũtanathiĩ nyambe ngũririkanie ndĩrenda kuma tũthiĩ nganeana indo cia andũ, no itanathiĩ ndĩrenda tu o gũkũririkania twĩna ing'otore itarĩ nini, ing'otore we mũthuri, mbeca mũthuri, ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 755 733 755 733, account name wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre 100. Ici nĩ mbeca ciaku, mbeca cingĩtũma onawe ũgunĩke. M-Pesa paybill number 755 753 733 755 733 nĩ werĩa 755 733, account name andĩka rĩtwa Kameme, amount ĩkĩra 100, maũndũ maku maikare me chonjo. In the next few minutes nĩwe ndĩroka kũnengera ing'otore kũrĩ andũ 10. Mwena ũrĩa ũngĩ ndĩrenda my sister warĩrie ciana ici, we introduce na ũmere rĩu ũmere nĩwe ũretha. Njeri na Monica nĩ niĩ cũcũ wanyu ũrĩa sister ya cũcũ wanyu ũrĩa etagwo Njeri wakuire, na nĩ ndĩramũcaria ndĩ gwa Kameme. Na mwarĩ Agnes. Mwarĩ Agnes Wanjikũ, na nĩ twatigirwo na inyuĩ nĩ mami wanyu akua, na hĩndĩ ĩyo nĩgetha mami wanyu akue twarĩ Huruma. Na mũkĩoywo nĩ Kĩbũkĩ. Na mũkĩoywo nĩ Kĩbũkĩ baba wanyu, na mũgĩthiĩ nake Kĩbĩra, itoĩ nĩ Kĩbĩra mwena ũrĩkũ. Nĩ inyuĩ ndĩracaria ndĩ gwa Kameme, mwĩyumĩrie harĩa mũrĩ, na mweyumĩria mũngĩũka gwa Kameme nĩ mũgũkora kĩrĩa, nĩ mũgũkora mani Nyarĩ. All right. Andũ acio a Kĩbũkĩ nĩ inyuĩ ndĩreta, nĩ mũrario nĩ mamu wanyu, nĩ cũcũ wanyu e gũkũ, Njeri na Monica a mũthuri wetagwo Kĩbũkĩ, please. Na mamu wanyu etagwo Agnes Wanjikũ ũrĩa wakuĩrĩire Mbagathi. Inyuĩ nĩ ithuĩ tũretha. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna information nyandĩkĩra, thiĩ thĩinĩ wa Facebook ya Mami Nyarĩ Original, inbox me ũnjĩre ũrĩa kwahana, na hena namba ĩ hau no ũnyandĩkĩre message na Ngai nĩ agũgwĩka wega. All right. Rĩu koguo maũndũ maku mothe rĩu nĩ marore, ũguo ũhorere oro ũguo, na pole sana. Nĩ ũkũgerera maũndũ maingĩ. Ona tũtigarĩte erĩ rĩu twarĩ anana. Othe nĩ niĩ thikĩte Lang'ata. Ndũkamake. No ithuĩ ndũrĩ na andũ aku? Ciana ciakwa itirĩ wĩra. Ndoiga githĩ ndũrĩ nao? Nĩ nda. Ndĩna ciana 5. Ithe matirĩ ho? Tũgĩcokeria Ngai ngatho. Nacio matigire ciana 15, makuĩte othe. Matigire ciana 15. All right. Aya, ndenda ũhorere oro ũguo. Rĩu nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma nĩ njenga. Ndĩrenda kuma na niĩ ndĩrenda kuma. Ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũkaheane Probox. Githĩ tikuo njenga? Na Probox ĩno nĩ ya 2015. Probox we o njega na ndĩrenda ũthiĩ wĩrorere, no nawe ũkĩrorera ndĩrenda we ũkorwo ũkĩng'ang'ana nayo kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number. M-Pesa paybill number 777892, account name wandĩke rĩtwa ka, ũcoke harĩa ha bid wĩkĩre bid yaku, ũcoke ha amount wĩkĩre ciringi 40. We nĩwe ndĩroka kũhũrĩra thimũ. How low can you go?